It's a sad evening. Bũrũri nĩ ũracakaya ndeto cia kĩeha ciarĩkia kũhanĩka, one involving a brother to a well-known radio presenter nĩ arĩkĩtie kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩratha na mũcinga, na ĩyo ĩngĩ arĩ ndeto mũthenya wa kĩrumba arĩkĩtie kũmbũra onake agĩtigwo agĩcakaya. Na oho another sad tragedy that happened this morning nĩ gũtiga bũrũri onaguo wĩihũirwo nĩ gĩtangĩko na ruo rũnene mũno in demanding for justice thutha wa gĩko kĩa ũnyamũ mũno kĩhanĩkĩire mũrutwo ũmwe kĩroko kĩa ũmũthĩ. No mbere tũkĩanjia na breaking news na mohoro ma kĩeha mũno marĩkia kũhanĩka mwena wa Murang'a County, there has been a sad tragedy that has happened. Mathiko mekũhanĩkaga in Kĩharũ kũrĩa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 27 nĩarĩkia kũgwa rũĩ-inĩ rwa Maragwa. Mwanake ũyũ akĩrĩkana gũkorwo megũthiĩte mathiko aumĩte Nairobi, no marĩ harakati-inĩ cia kũhũra mbica rũĩ-inĩ we akorwo wa kũgwa na gũtherera, na rĩu mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wake nĩyo ĩrathiĩ na mbere. Mwanake ũcio akĩrĩkana gũkorwo ararĩ mũhũri biacara thoko-inĩ ya Marigiti. A very sad and unfortunate incident, na tukahe pole citũ kũrĩ family na tukehoka mwĩrĩ wake nĩ ũgũkorwo ũkĩonekana. No oho kũrĩ ndeto ĩngĩ ya ruo mũno na yatiga bũrũri o rĩngĩ na maithori na kĩeha kĩnene na magĩcakaya na family ya one student ũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩakorirwo akĩnyugutwo kuma mbathi ĩgũthiaga na thutha ũcio acoka kũrangwo, leaving him in a critical condition na gũcoka gũteng'erio thibitarĩ wa Kenyatta. Na akorirwo wa kũnyugutwo kuma mbathi-inĩ ya Nico, which was captured on camera, na as Kenyans were demanding for the arrest of that bus, rĩu sadly mwanake ũcio nĩarĩkia kũhurũka na rĩu family ĩgĩkaĩra kĩhoto gĩake, na rĩu mbathi ĩyo nĩyakorwo ĩgĩikio ngoro nĩ maabitha a borithi court in Kasarani as investigations into what may have happened are now being carried out. Na tukahe pole citũ kũrĩ family ya mwanake ũyũ. May there be justice. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ ya ruo na ya kĩeha mũno ĩrĩkĩtie gũtũnga mũtangathi wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ Emmanuel Mwashumbe, Radio 47 presenter, nĩarĩkĩtie gũkuĩrwo nĩ brother yake in a very very painful incident kũrĩa erĩkanĩte gũkorwo atĩ arerutire muoyo na njĩra ya kwĩratha, na aroĩkaine mũno ta bodyguard wa mũmbunge wa Wadai. Na the investigations are now being carried out into what exactly may have happened as Kenyans mourn with Emmanuel Mwashumbe and his family. Ngai aroma hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. May the brother rest in eternal peace. And now on to Muthoni wa Kirumba, onake nĩ atigĩtwo agĩcakaya ndeto arĩkĩtie kumbũra e mĩtambo-inĩ cia sadly lost a friend by the name Fai Gitahi, na onake tukamũhe pole citũ warĩguo arĩkĩtie kumbũra. Wa gatatũ nĩ ngũthi macakaya. Ndĩrakwĩrire he mũrata witũ tũtigĩte wĩtagwo Bai. Ĩĩ, Bai nĩ ũranjĩrire. Gĩtahi. Yes. All Saints Cathedral mũthĩ nĩ Thursday, rũciũ kwĩna macakaya na Monday, nĩgetha Wednesday tũmũrute kũrĩa ri tũthiĩ nginya kũrĩa Chinga Community Grounds na tũmũhurũkie kũu Ũthaya. Gĩtahi. Poleni sana. Jolly Boy. Bai na family yake tũkamahe pole. Poleni sana.